Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Wanjeri wa Kariuki aribotagĩra ceceni wa Kameme na K24 kuma kaunti ya Nakuru, and she was shot during maandamano marĩa marahanĩkire mũthenya wa ira the 16th of July. Ripota ũcio arakorirwo akĩhũrwo rithathi kĩero gĩake kũrĩa aronekanaga agũĩte thĩ na akĩrĩ na ruo rũingĩ mũno. Kameme and the entire media max fraternity nĩ marakorirwo makibreak the internet na ndeto icio on their respective social media pages. Maihũirwo nĩ marakara maingĩ mũno nĩ ũndũ wa borithi kwagithia kĩene andĩki a mohoro during the ongoing Gen Z demonstration. Ũndũ wa kũgegania nĩ atĩ this reporter nĩ arehumbĩte nguo ĩronanagia atĩ she is a journalist. Muthoni wa Kĩrumba and her fellow media max journalists nĩ marakorirwo makĩyumĩria na marakara maingĩ mũno magĩkũmithia gĩko kĩu, na mũndũ ũrakorirwo akĩonania marakara make nĩ mũndũ wakĩrutaga wĩra ceceni ũyũ wa Kameme ũrĩa nĩ mũmbunge wa kũrĩa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcombo, ũrĩa arakorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩna marakara maingĩ mũno nĩ ũndũ wa maabitha a borithi gũkorwo magĩcambũrĩa andĩki aya a mohoro na kũmagithia kĩene na gwĩka gĩko gĩkĩ kĩa ũrathoni. Akenya ocio nĩ makorirwo makĩingĩrĩra ndeto ĩno na makorwo makĩmĩkũmithia na njĩra nene mũno, makĩenda abitha aya a borithi makorwo magĩtacũkĩrio ikinya irũmu nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩyo ya ũrathoni na gũkorwo makĩrathũkia mũmemerekia kana mwandĩki wa mohoro despite gũkorwo ekĩrĩte nguo ironania atĩ we nĩ press member kana we ndathiĩte maandamano-inĩ macio nĩ ũndũ wa ciĩko ingĩ, no nĩ ciĩko cia kuonania kĩrĩa akĩagĩrĩire gũkorwo agĩka, kuona it is her right gũkorwo agĩ-perform that work ya gũgĩkorwo agĩ-cover maandamano ta macio ma Gen Z. She is a journalist and she is entitled to that by the state, na kuona nĩ aragĩkĩrĩte nguo ironanagia we nĩ mwandĩki wa mohoro nĩ ndeto yagĩkorwo ĩgĩkĩra andũ aingĩ marakara mũno. Arakorirwo akĩrathũkio kĩero-inĩ gĩake na nĩ kuona ũrĩa arakĩgwĩte na ruo rũingĩ mũno, na nĩ ndeto yakorwo ĩgĩkũmithio nĩ andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ. Ndigũtenderithia ndeto ĩno makĩria, ngũmĩkinyia hau. Make sure wa turn on your notification wa subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakinyĩrwo nĩ video citũ. Tucemanie na wa next one.